taigwei andũ a Nakuru harĩ itura rimwe ritagwo kuria Kivumbi-ini icigira cia mucii wa Nakuru harĩ thukuru wi hau wa Kivumbi-ini na thukuru uyu gukinyagia riu uri na ciana itakinyite 100. Thukuru uyu kwihinde wari na ciana 600 no kwa ihinda riri ciana iria iri kuo ona itingikinya 100. Ciana iria igwika KCSE mwaka uyu ni ciana 4 peke yake, ciana iria cie form 4 icio igire ikire form 3. Thukuru uyu wa Kivumbi-ini Mixed Day Secondary kiria gitumite ciana ikorwo ikirutwo na njira nene thiini wa thukuru ucio ni uhoro wigi ugitiri itura riri ni rikuhaniriirie na kuria ikundi cia nyanake cia gikundi gitagwo confirm makoretwo magitharikira andu. Muikari umwe Joseph Omondi aroiga no akuria mwena wa Bondeni aroiga ni maeheretie ciana kuo tondu ni itharikagirwo ikiuma kana ikiroka thukuru. Thukuru uyu wa Kivumbi-ini Mixed okuhiriirie matura matura ngurani maria ni Kivumbi-ini, Bondeni, Flamingo, Kaptembwa ni kuo ciana cia thomagira na gukinyagia riu kurari na ciana iretitwo makiria ma 30 cithie grade ya 10 thukuru-ini wa Kivumbi-ini Mixed, no gukinyagia riu gutire mwana ona umwe. Kuri na ikundi ingi cia ngangi guku mwena wa Nakuru thutha wa confirm hari kigikiretwo Mauki, he kigikiretwo wa TZ, he kigikiretwo Eastlando, Nyuki, Gaza, Msafi hamwe na Dragon. Aikaria kuu na aciari hamwe na arutani makienda ugitiri ugacirithio na njira nene. Ta riu ngatheti ino igithie kuiroiga irakorire arutani gutire wira mararuta. Mwarimu umwe utanenda kugwetwo ritwa aroiga mambiriirie mari na stream 4 igituika 3 igituika 2 riu no ciana 4 tu cie thiini wa kirathi gia form 4 ona matire wa guthomithia kurerwo thukuru-ini wa Kivumbi-ini no ihinda ungikorwo ukihingwo cie karatathi-ini ga 3. Inooro shesheni hakuhe nawe.